Usitanganywa. Iko wengine nasema oh. Mwene mũgũnda wa nyamũ wa Suiyan kaunti-inĩ ya Laikipia Gilfred Paus nĩatharĩkĩirwo nĩ njogu na ciamũraga mũgũnda-inĩ gwake, ũndũ ũrĩa ũmakĩtie ene mĩgũnda ya nyamũ mwena ũcio. Kũringana na aruti wĩra mũgũnda-inĩ ũcio, Paus egũthiũrũrũkaga mũgũnda-inĩ ũcio o ta mũtugo rĩrĩa ahithũkĩirwo nĩ njogu icio. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ DO wa Laikipia West Samuel Kiarie. Nakuo kaunti ya Embu aikari no mathiĩte na mbere na gũkaĩra thirikari ĩmateithĩrĩrie rĩrĩ tũrorete ihinda rĩa ng'aragu kuma mweri wa Januari nginyagia wa gatatũ, amu kaunti ĩno ĩrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa ingĩ iria igũmagĩrwo nĩ ng'aragu kumana na riũa kwara kwa ihinda inene. There's quite a bit of water that comes wakati mvua inanyesha, lakini hayo maji yote yanapelekwa chini huko Tana River na Thiba na inaelekea huko Indian Ocean. Kama tungekuwa tunafanya damming, proper damming, real dams that are sustainable, tunaweza kuwa tunasaidia mwananchi wa Mbere. Oho nĩ mamenithĩrĩirie ministry ya ũrĩmi makiuga matikoretwo makĩamũkĩra ũteithio kana gĩthomo oro gĩothe ta kũnina kaimana igunyũ cia ngunga iria ikoretwo igĩthũkia mĩmera ĩrĩ mĩgũnda oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ mĩmera ĩngĩtira riũa. Na ngĩtirihana kaunti ya Naikuru nĩ atĩ ũgendi nĩ ũgacĩrĩte na gĩkĩro kĩnene hĩndĩ ya mambura maya ma thigũkũ ya Christmas ũkĩringithanio na mwaka mũthiru kũrĩa andũ kuma icigo itiganĩte ona mabũrũri ma na nja makoretwo magĩkinyia kaunti-inĩ ĩyo gwĩkenia na kwĩgangara kwa wĩingĩ. Kũringana na Samuel Tokore ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa nyamũ mwena ũcio, gĩcunjĩ kĩnene kĩa agendi arĩa makoretwo magĩkinyia mwena ũcio nĩ a kuma gũkũ bũrũri-inĩ. We've recorded a good visitation to the national park. This year compared to last year, 2016, we have actually seen visitors double. Last year we had 840 visitors who visited us on 25th December. But this year around we had 1,700 visitors coming in. Ni wakati mzuri kwa maana hii mwaka kama nchi tumekuwa na tension kwa ajili ya uchaguzi. So kwangu mimi na jamii yangu imekuwa wakati mzuri sana kwa maana tumejirefresh. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Jerry wa Kamau.